Igoti ria Naivasha nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩria na gũtuithania maciira 143 maria mahutanĩtie na ciana mweri-inĩ wa 11 ũrĩa rũhonge rwa igoti rũigĩte keheri-inĩ nĩguo gũtuithania maciira mahutanĩtie na ciana. Arĩa mena maciira igoti-inĩ morĩtio gwĩkinya igoti-inĩ rĩrĩa maciira mao marathikĩrĩrio nĩguo matige gũcerithĩrio kĩhoto kĩao na gĩa ciana ciao rĩrĩa kĩagĩrĩire. Maciira ma ciana gũkũ Naivasha nĩ maciira maria ciana hihi mwana niwe wĩhĩtie kana mwana niwe ohĩtĩirio, na nĩ kũrĩ na ciana ingĩ ciana iria manyina marĩ kũrĩa njera arĩa maratumĩkĩra kĩbungo njera. Kũringana na data itũ, maciira maya ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mongererekeire kuma mĩaka ĩyo ĩthirĩte, na hihi ndĩreciria kana ngĩciria mongererekeire nĩ ũndũ wa awareness kana andũ gũkorwo marĩ na ũmenyo wa sexual offenses kana maciira ma kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ta marĩkũ. Cases cia ciana nĩ nyingĩ, no cases iria ikoragwo itongoretie cases cia ciana gũteo kana gũtiganĩrio nĩ aciari makaga gũcirũmbũiya. Twĩna cases irakuhĩrĩria o case 1000 nyunu thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire. Mwaka ũyũ twĩna case ta 800. Aciari nĩ makoragwo makĩrũa kana makĩgucanĩria ciana no gũikara na mwana hĩndĩ ya mahĩtania. Wakora twĩna ciana ta 164 2022, 166 2023. Ciana iria ikoretwo ikĩhũrwo na ikaumizwo kinya makesi macio magatuĩka nĩ megũkinya igoti-inĩ. Tũkoretwo twĩna ciana ta 27 mwaka wa 2022 na mwaka ũyũ tugakorwo twĩna ciana 21. Ciana iria ihahamĩtwo kĩmwĩrĩ tuga mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na ciana 11, mwaka ũyũ twĩna ciana 13 na mwaka ti mũthiru.